Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mwĩrĩ wa Al-Shad Sharif, mwandĩki wa mohoro wa kuuma Pakistan wa ũkũrũ wa mĩaka 49 wĩigĩtwo thutha wake kũrathwo na kũragwo nĩ maabithaa a borithi hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Kiumia arĩ ngari-inĩ mũthemba wa Toyota V8 barabara-inĩ ya Kamũkũrũ mwena wa Magadi kaunti-inĩ ya Kajiado. It was a mistaken identity case in which our very senior journalist who was visiting Kenya was shot and he expired in the accident. It is very unfortunate, and the investigation will ensue after this. After this, we have already done the postmortem and we are trying to send the body back home to the family. Mwaria wa borithi Bruno Icohia gĩkĩra ũhoro mũkonde augĩte Sharif mararĩ hamwe na mũrũ wa nyina ũrĩa ũratwarithagia ngari ĩndĩ rĩrĩa erĩ aya marakinyire mũgĩko-inĩ ũragathĩkĩtwo barabara-inĩ nĩ borithi matinarũgama no marathire na mbere na thabarĩ, ũndũ ũrĩa ũratũmire borithi mambĩrĩrie kũratha ngari ĩyo, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa Sharif, no mũrũ wa nyina nĩ arahonokire. They did not accept the signal from the police officer to stop and made them to drive through. And when they drove through, it prompted the GSU officers to act because it was so clear that these guys saw the officers and they were in uniform, but they decided to bypass. That prompted the GSU officers to react, and that's how one of the occupants of that particular vehicle was fatally injured. Kurerikana mũgĩko ũcio wa barabara ũragathĩkĩtwo thutha wa borithi mwena wa Magadi kwamũkĩra riboti kuma kũrĩ abithaa ceceni ya borithi ya Pangani atĩ nĩ kũrĩ na mwana ũraiyĩtwo na ngari ĩronekanire ĩrorete mwena ũcio wa Magadi, na koguo rĩrĩa Sharif na mũrũ wa nyina mararegire kũrũgama mũgĩko-inĩ ũcio borithi marecirie nĩo maraiyĩte ngari ĩyo. This was occasioned by an earlier report that had been given or circulated by DCI officers from Stare sub-county that there was a stolen motor vehicle, and there was also a belief that there was somebody inside who had been abducted. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ, ngwatanĩro ya athũrimi a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtũmĩte ndũmĩrĩri ya kũria thirikari ĩke mĩtũkĩ mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria wa gĩkuũ gĩa Sharif na ĩtigĩrĩre arĩa maratabanĩrie gĩko kĩu nĩ moerwo makinya ma watho. Kurerikana Sharif okire gũkũ bũrũri-inĩ mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ na akoretwo agĩthuthuria riboti ya ciĩko cia ungumania kũrĩa akoretwo agĩteithĩrĩrio nĩ andĩki angĩ a mohoro a gũkũ bũrũri-inĩ. How it's been described is that there's been one rule for the elite. Sharif aciarĩirwo bũrũri-inĩ wa Pakistan mwaka-inĩ wa 1973 na ambĩrĩirie wĩra wa kwandĩka mohoro mwaka-inĩ wa 1993 arĩ mũrutwo yunivasĩtĩ ĩmwe ya bũrũri ũcio. Akoretwo akĩruta wĩra nyũmba-inĩ ya mohoro yoĩkaine ta Arĩ Digital kũrĩa aratongoragia tabarĩra ĩtagwo Power Play na kũmemerekia riboti cia mohoro marĩa athuthurĩtie we mwene. Njata ya Sharif ta mwandĩki wa mohoro ĩkoretwo ĩgĩcangarara bũrũri-inĩ wa Pakistan amu nĩ ũmwe wa memerekia arĩa mahotete kwĩgwatĩra ngumo na kwamũkĩra ngerenwa kĩhĩri iria atũgĩtwo nĩ ũndũ wa wĩra wake. Mwaka-inĩ wa 2016 ahotanire ngerenwa ya mũmemerekia ngũthi wa ũthuthuria wa mohoro. Mwaka-inĩ wa 2018 akĩhotana ngerenwa ya mũmemerekia ũrĩa ũhĩgĩire maũndũ ma kĩrĩu, kũrĩa naguo mwaka-inĩ wa 2019 President wa Pakistan heire ngerenwa ya gũtũgĩria wĩra wake. Sharif atiga thutha mũtumia na ciana 5. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.